Kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ igũrũ rĩa kuongerereka kwa irabu gũkuhĩ na mĩciĩ ya andũ na iria ikoragwo na inegene rĩkĩru rĩa andũ na nyĩmbo, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yambĩkĩte birigiceni ya gwethana na irabu ici iria ciĩrĩga gwathwo ihinge. The operation is about, an order was issued on 25th, which was on Friday, that all licenses to bars and restaurants and discos within residential areas have been cancelled, and so there is no bar that is operating beyond 10 p.m. We have residents, the vulnerable group mostly are the children, the elderly, the sick, and of course with now schools closed, we have children within their homes with their parents, and whenever drunk customers exhibit very bad behavior in front of children. Afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno Benjamin Bwen augĩte matũra matiganĩte kũrĩa mariũngĩte mahithũkĩtie irabu nyingĩ ikiagarara mawatho ma ũramati wa irabu nyingĩ ciacio ikĩrĩtie mathaa marĩa cibatiĩ kũruta wĩra. We got many vehicles living in half, but a few were arrested and music equipment confiscated, of which they will be arraigned in court tomorrow. So this operation will continue. Any bar that will be found to be operating beyond 10 p.m., the drill will be the same. Birigiceni ĩno rĩetabanĩtio nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũheani wa marũa ma wendia wa njohi, rũhonge rwa ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, kaunti ya Nairobi na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ ĩrarakĩtie ene irabu na aruti wĩra acio arĩa maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa kũmahinyĩrĩria makĩria o rĩrĩ makoretwo makĩyũkĩrĩria kuma igũtha rĩa COVID-19 rĩrĩa rĩahatĩrĩirie irabu na rũhonge rwa ikeno. Basi zimefunguliwa Kilimani, kila siku zinafunguliwa mpya, si ndio? Kwa heshima hii imeexist for the last 10 years. Imeemploy watu 200. Hii ni hustler economy gani yenye wanafanya watu wanakuwa jobless? Because the common mwananchi, we are the one who are suffering. It's really unfortunate and we never expected this. Life is at par. I'm a single mother, have 3 kids. The economy of Kenya, it's at a bad rate. Maafitha aya maugĩte no megũtwarithia na mbere birigiceni ĩno matũra-inĩ mangĩ ma kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.